Kothi cia moko ikoretwo na umithio munene kuri andu ethi aria marathie na mbere kurika uthunduri-ini wa indo itiganite guku bururi-ini magiteithiririo ni kothi ici. Na nikio ruhonge ruria ruramataga cukuru cia kothi cia moko guku bururi-ini rurikite gutigirira macukuru ma thirikari maria maheanaga kothi ngurani matura-ini ni magia na umenyo muiganu wa uria manginyita itemi ria kuguciriria arutwo makiria mathomere kothi ici na aria moka matigirirwo ni mamukira kothi iratwarana na iheo ciao rugitambia mathomo maya kuri arugamiriria macukuru na nini ao kaunti-ini ya Kirinyaga. Ndi guku ni undu wa guthomithia principals na deputy principals oro wa CBET approach ya guthomithia arutwo thiini wa VTCs kana what we have been calling the youth polytechnics nigetha mahote ku implement kana kwanjiria courses ici thiini wa institutions ciao, especially cia level 3 ira yendaga certificate 2 years standard 8 na level 4 ira yendaga tu certificate ya form 4. Our institutions are currently having close to 1,500. We have had a small drop because of the COVID issue. Kuna wale hawakuweza kurudi, but we are doing a lot to make sure that we mobilize more to get our students back. David Gatimu uria ni umwe wa maofitha aria mathondekaga mutaratara wa mathomo maugite maratacukia makinya maya niguo matigirire macukuru maya ma kothi cia moko ni marahe arutwo kothi iraringana na uhoti na taranda ciao, akiuga mutaratara uyu wa githomo ni utamburite arutwo aria mari na iheo ngurani. Na approach ino ni njega tondu murutwo ndafocagwo kana nderagwo no nginya ke unit ciothe aneagwo certificate kuringana na unit iria we arenda na iria arahota gwika, and then iroraga uria mundu araruta wira uria angiruta ira thiini wa wira-ini to guthoma tu nigetha kuona na ugi no ni kuhota kuruta wira uria urendeka. Ako ni mundu wa gwikira mai ni arahota gwikira mai uria kwagiriire, ona ngire muno gwika mathabu no wekunio certificate ya iyo ya gwikira mai. Oro cio niguo turathie guthoma nigetha tumenye uria ciana citu iguthoma mubango-ini uyu mweru wa githomo gia thirikari. Honge ici cieri no iranyitanira na ruhonge rwa urimi niguo gukinyirio na arimi mathomo matura-ini aria mariheagwo kanya ga guthie macukuru maya kwiruta uria mangigacirithia urimi wao. Twina timu imwe itagwo Kuza kuma Narok aria marenda gukorwo na ithue uhoro-ini wa guthondeka demonstration farms na guthondeka kits cia ku make sure arutwo aitu ni mamenya uhoro wa guthima tiri ni undu wa guteithiriria arimi thiini wa value chains iria twina cio thiini wa Kirinyaga, na riu institutions itu nicio irenda kuhuthirwo tari training basis cia arimi nigetha mahote guthomaga uria makuhota kuruta wira migunda. Thiini wa kaunti ya Kirinyaga kuri na cukuru cia kothi cia moko 15 iria ikoretwo ikihurwo njeki ni thirikari ya kaunti ino niguo gutigirira arutwo ni magia na riera riega ria guthomera kuo. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.